sana kuma kuri metha itu yake muri kuri ikari Msabweni ni undu wa kuhurukio ni undu wa kuhuruka kwa mubunge wa itura na genyitoge ni Priscillar Nyokabi kwa tuika ino ni tamu yake keri kuona uko ni mundu muracemanitie nake handu-ini hihi haitu no gitume ndumirisha macakaya rikitucakae na andu Kwale na andu family yake arari MP wendete andu mundu wa kuiganira na andu na mundu wa marika manini koguo no kia kinene Ngai akimuhurukie hega na akihe andu acio mweshimiwa ungi ukimatungata ta ndori riu ndukiambe ukigeithia andu akuria gwitu nyerikana barathikiriria. Asante sana. Tugeithie aria othe maratwirorera na aria othe marathikiriria na muno muno kuria gwitu nyeri tukimere ni muthenya mwega International Women's Day rarira umuthi ni Jumatatu njega tukimawicire wiki njega. Eni Waithira Muithirania. Yes me. Turirikanaga nyanya wa kanana. Karibu sana. Karibu sana. Ndiye ndariganu. Ni uronire nyanya ihuranire nginya igakinyia bei ya epu. Bwana cheza na nyanya. Ndero tira ira mugaragio tabia cia vega. Yes. I'm fine. Thank you muno. Ni undu wa gukorwo na inyui mahinda-ini maya o ringi njokie ngatho ona ni bururi witu wa Kenya gwitikira kuhimbiria muthenya wa ira uri urakungwagira atumia no kona nginya nyumba ciothe cia mohoro handu cia rumanira hotaga kumenyithia mundu wothe ati ni kuri muthenya tuikaraga thi kuoya stoko ya kumenya mutumia tumuruirire nginya ha na tumuhete hinya nginya ha na riu akinyite ha no nderirwo atiriri ni kamwana gako muthenya wa rumeniri no niko kwenda ukuri ndirageria gwiciria ndiramura ni kama hakuna no menye mundurume no mundurume aranjiriria atiriri basi ya wa mama ni moja hizi zingine zote ni za wanaume so every day is a man's day but only one day for kaune nikyo bara ya mutumia ku empower mutumia ikoragwo yendito uguo aikorwo kahehu beke wiga no we CBC ngoro gate mundurume akungwagirwo o muthenya no mutumia tukamuhe muthenya ucio nikyo rona riu ria twaragia horo wa gender rule gutionekaga ta kwi hindi gugakinya ati gukorwo atumia nio aingi utongoria-ini arume nio maracaya maberegenyo ati ona riu riria ndiraiguire iratathi riri turageria kwariria horo wayo rigwitwo BBI ndiraria horo wa ati ku balance governor na deputy wake matigakorwo maria mwena omwe andu marauga atiriri riu atumia ni marathondekeirwo iti cia deputy governor mutingiona hindi gakinya gukorwo mutumia niwe governor aretha mu deputy mundurume ati thiini wa bunge Priscillar ndironire marua muno bunge-ini iyo yangi arari ati atumia mageragia nginya kugeria guthaitha arume wenzao meo heitambaya marore uria mangihota kuhuranira kuoneke atumia ni ikinyu ihinda maheo balance na maheo kanya gotongoria ngurie hindi ria urari university ni amari ingi kirathi kianyu kanitha wanyu mwathiri ni amari ingi niki gituma gikorwo ibara nene magathie kuriiria kanitha na gukimatha nginya muthenya wa Jumapili inaguo thukuru niki gikoragwo kibara nene gugituika ati atumia ni mekuheo mieke tuiguage ma CEOs andu aria matongoretie parastatals andu aria turathura matongorie honge-ini mwanya mwanya ni atumia kwiragwo atiriri tatara ma minister mau ni maigana riu ongerera atumia ta atatu ono ngithina guku counties-ini gukiheanwo mawira ma atumia kwethagirirwo ati riu ongerera atumia maigana ona ati nginya assemblies mutumia ni gwethererwo arethererwo haria ngikirwo ni undu wa ku balance nigetha bururi woneke ni uratia watho however happy international na ni tukorwo no twegeka muno tondu tukuria kiuria giki njenga ati maita maingi matuikaga atumia ne othwe yanyu ndarora haha ona ndona percentage ya census no ingi ndiuragia atiriri Priscillar mwa guthondeka ciama cianyu niki mutinda mugicuhirira ciama cia rume ciake muke taru marema heane ngerekano tondu we ukirugamirira uhoro ingi mbeu njithi na uhoro ingi gender marema ingatwo kiama gia ANC ni Jacob Zuma ekire atia athondekire kiama giake gitagwo Economic Freedom Fighter togusio no horo ige women international ni horo ige emancipation jega mwana kiocio aingiririe abunge yake 22 thaici ngucia merekeire kindu 50 Priscillar mwenda muiguirwo tha ni arume ake kai mutangithondeka kiama kianyu na tondu muri aingi
muoe uthamaki ndronire mbucia thiini wa thi atumia nginya a miaka mingi 34 prime minister thiini wa thi wakonta maendeleo ya wanawake ukoraga arume nio mararugamia arume wakonta kiti kiu wari wake ukoraga ati ta compromise ya arume ati ucio ni mwega na ithui na niwe njegane kiama kiriko ni gite kiriko kiama county women rep arume nio maroria ucio mumuonaga atia ni mwega na ithui ona nyu mukeri baritire acha dia huthu guo rauga tondu kiria is a societal problem ni thina wa athuri na atimia to atimia atheri na niwe ona uria Ngai ombite atimia na athuri mari maikaranie utiare ndungithia ati wambiririe muci uri wiki tondu muthuri ni araguthenia ati riu muingate uge riu ni guku ni ngwiiga that is not the plan ucio tigwo mubango wa Ngai mubango wa Ngai ni athuri na atimia maikaranie koguo ketu uria turathi tugikuraga no hagiuke no gutire hindi ati tungianjia kiama ona kiama kiu gitingitikirwo ni katiba kiama gia atimia atheri katiba ngiamba yuge ni mwanjia kiama unconstitutional kiama kiria ni cia arume no nginya atimia makorwo thiini koguo na ithu atimia tungianjia gitu no nginya athuri ninge maingire tondu riu mathakaru na kiama na ngilwe na kiama reke tuone kana ni mari gikinya hau no haria thina uri no thina ona ti kuguo thina uri hari gwitikira ati athuri na atimia ni equal koguo ti umwe witu no ahote kuikaria tari no ri ungi ni twitikire ati nie nawe no nginya tukorwo turi haha nigetha station ino ithie na mbere wega nie nawe no nginya tukorwo tukirutithania wira hau niho thina uri ti ati ni mundu umwe ige kana uri ungi ige kuri andu twetaga radical feminists na radical feminists acio ni aria mathiaga nginya makauga no magie ciana riu nie na Waithira no tugie mwana hiyo riu ni very radical no riu ithuĩ tũrũagĩra equality ithuĩ tũtiugaga atĩ no twĩikarie ingĩenda mwana ndingĩkĩgĩa mwana ũtarĩ ho no nginya ũkorwo rĩo equality nĩ Waihũra na Nyokabi 50-50 tuigananio nĩ watho tuigananio nĩ mũikarĩre tuigananio maũndũ-inĩ maitũ mothe ona harĩ njenga tũkorwo tũrĩ equal akorwo nĩ kĩrathi tũroyo kĩrathi kĩa engineering kuoywo airĩtu 50 kuoywo anake 50 akorwo nĩ ũtongoria kũrĩa bunge ya bunge 290 kugie athuri 145 na atimia 145 290 hiyo tumitaga gender parity kana gender equality no riu tugigakinya hau ni ha gutake miaka mingi riu tugakiiguanira tondu katiba eno ikoragwo iri handu andu makaiguanira na nikio Kenya yaiguanire 2/3 consensus riu tukiiguanira ati tondu tutigikinya 50-50 na kwina maundu maingi maragiria twae gukinya 50-50 ri ni twambe tukinye ha 2/3 ni twambe at least athuri eri gitikimwe gitigirwo mutimia na ni wona hau no harare thina ona hau ha 2/3 ona hatiri haretikirwo biu no ni thabari na nikio International Women's Day koragwo kiuga ati tukinyite ha riu taithwe Kenya ri tutirarira muno haria turi twina 47 cia atimia twina ingi 18 kuria Senate twina atimia 7 cabinet twina atimia PSs no thabari tithiru tumite haraihu na tuthiete haraihu no hena kiuria kirorio njenga utitikirie tu ungura taru assembly urore atumia aria mathuragwo hari nyamwena yaku ya one turn gender ucoke uke ona bunge no yanyu uhoro itici cia women rep na cia guthukio warehe atumia ri no uge tondu riu we thiine na wanakorwo thiine na riu we njari no uge ati kurehe atumia ni kuongereire quality kana uritu ati bunge riu ina kiro makiria tondu atumia ni marokire yagagira ukira riria arume mari kiuria kiu kiuragio no athuri by the way na ni wona athuri quality ya athuri ni iriku riu ni quality ya baba ya nari iriku kana quality ya Sonko I mean you know akao ni quality turakiaririria aya ni kiuria kirorio na kiuria kiu ni kiega atimia moka bunge tare mutimia ta Sabina ni chair person wa health committee atagiokire na gite kia women rep ndagire chair person wa health committee mutimia ta Soipan aikaraga speakers panel okire ari women rep agaoka riu ka speakers panel igikiria athuri atheri in fact kotiganite ici kuria bunge kungire bull dance county imwe cia thurite ta riu county itu ya Nyeri githurano kiria gia 2013 2017 ya thurite ward ciothe 30 athuri atheri riu assembly itu igiria athuri atheri a total bull dance na ni riu hau hana mahitia riu ite ici cia ona twacita cia githukio ri ni irarehe quality na nima ona ithuĩ tugicira ta atongoria ntugatiriri atimia twaheo ite icire reke na ithuĩ tuonanie ki kaundu kega twikite na nima ungirora atimia aria mari cabinet hao ni mageretie atimia aria mari bunge netikaga time mundu gutwika Orengo ndukagera gatwika James Orengo ena miaka 30 ya gutetera andu ake John Badi ena miaka 20 Martha Karua na miaka 20 riu ukiuga mundu oke na miaka 5
ati riu wa mucoba ati wa mucoba na orengo umaigirira matwa au nawe no ati uge quality yo tio quality yo au nawe ndratwika fair riu riku irona kiro ni time ni tuheo time ona ithui na tuheo kanya ta riu atimia aria mari first time aria mari second time no gukora ni mamenyangite maundu na ni utongoria no ta udagitari na maundu maria mangi ni ukwenda guikara ukifundithagia kana ugikikaraga ukirutaga wira no haha utongoria wa Kenya na siasa ni numbers first kiatimia mabe moke 2/3 ucokeri gucarie quality no ndo ngiamba gucaria quality tutai turakinyia numbers ni twambe tukinyia numbers in fact kwa tu ina atimia ingi no kona uguo quality ngiri iguru tondu atimia ni anini no kona uguo quality ri thire kiatimia mabe moke and then we worry about quality no thuri matikoragie quality ya atimia tondu na quality ya thuri bungeyo tiuri ri njega ni tuthuri atongoriega atire Priscillar woigate ne bull down na hau arume mahota kuigua uru muno ugete uguo tondu riri aikorwo ringi ta Nyeri county ugakora uingi wa atumia tutikiri na statistics ha tugeterere njenga aikia akura ringi ni 50% kana 60% ya atumia o maga uthuro mwe wao niki tikorega magathura warume tikorega thina wa society ni thina uri haraihu uri thina wa miturire uri thina wa unduire uri thina wa uri aturoraga maundu maitu uri thina wa kanitha uri thina uri kundu kuingi tariwa na ta gwitu taona ta mici itu na ithu tukiri arurire rumwe aciari aitu ni hindi maretikirie gwitwo nyina aciro maretagwo nyina Waihura nyina Maiko nyina Muciri nyina Mwangi nyina Macharia na ndirakwira rimwe na Macharia no akorwo ari fourth born kwina iretu atatu mbere muciari ucio ndakagia ritwa nginya riria Macharia agoka riu hau ri airetu niki mahitiria na niĩ na nyenda ona kuheana example yakwa ni ta nikoragwo ndi first born mamu itu tagwo nyina Gicuki ndetagwo nyina Nyokabi aretirwo nyina Nyokabi riu ndarugama ni ndameneirwo ki na ndakire mbere ya Gicuki ndirio ndire mundu heteirie ona ni mwenyewe ndikaire tugetagwo Ciro na ndikauni getagwo Kiiro andu aiki majitaga nyina Kiiro matijitaga nyina Ciro majitaga nyina Kiiro gateka tu tondu ni unduire koguo ri wona tukio tariu ona Gicuki na Nyokabi mangirugamania ndu ona Gicuki ori ndiari mbere mbere ya Nyokabi kaundu ako ni migunda ikigayo ni urauga ni ngahe ona injio na muguo tiga ndetete ona tigotumana ni tikia matugotumana ona tunato Nyokabi ni Nyokabi nie na Wanjiru na Wanjiku na andu aria angi othe maithe maitu makigaya bado magayagira ki anake riu tawe wewe ona nduri handuri marwo gatuma ugairwo mugunda riu ko ni githurano turathire wewe ukena mugunda nie njuke itari no ngikorwo ari mbere ori ongi na ni ithurano citu ni cia mbeca uria wina mbeca ni ukomba gukuingira no ni undu riu wa maundu macio ugakora atimia matirahota ugithura atimia aria angi no ti kurega no haria Kenya irathie na ni ho ithuothe turarwira ni ha guthura atongoriega wetha mundu ni muthuri wetha mundu ni mutimia hau niho tuthiete no tondu tutire turakinya hau ri reke ite ici cia atimia cia mbe cikorwo ho no gwacoka na gukerwo atiriri ona muno ona utongoria-ini ona riri urarugamaga ugakora akuhuri akurihi ti arume no atumia wenzako uria Nderitu akoretwo akiuga na ni angenagia muno ni akoretwo agikaya o uria kaya ona tha ici kuga ati atumia maundu mamegie iturwa cimegie utongorio megie ni uthogagwo muno ni athuri na kori uhoro wa uritu wa ni areta quality niki kiu ni wega ungi uri kucio wongererwo hari bunge citu kana utongorio uri ungi wothe wa thirikari ni twagia na atumia njugi atiriri otogwo tukugite na hau kavereri ni gathavari na no nyende o we wohereirwo murigo ucio wa guthio na mbere na guthomithia mutumia go challenge ugura challenge mutumia no muthondeke kiama kianyu ithui tukorwo ni kurumirira Priscillar atige kuga atiriri ati ngilwe na giake reke tuone kuria giguthie tutige kuga atiriri mathakaru ena giake reke tuone haria gigukinya tugakorwo atiriri Priscillar nioka ni atwira atiriri ithui turi atumia kigomano-ini ni twathondeka kiama giki ni gitu nikio kia mbere reke itunani ati atumia no tunyitanire tukorwo athuri ni kugucia turagucia tuthiite thavari imwe gukorwo twina atumia ingi aguthukio thiini wa bunge citu kana ni cia county kana ni cinge national ni horo wa bata muno njenga tondu togo Priscillar arageria kugari society ni patriarchal turoraga mundurume mbere
ona ni njithago nyina Nyoike na Wanjiru ni gwa kiri munene Nyoike uyu Mbeke na uguo niguo society ihana no hau tukinyite ni tumite haraya ni guka tukite gathabari nginya mutumia etikirwo atiriri ni twagwitikiria guthie thukuru ni wathoma kirathi kimwe na njenga na mwa qualify undu umwe kana na wa qualify kumukira ni ndige kurituherio nie ngithie gwika interview nigetha heo wira kana ngithie kuheo mweke ucio. However, tondu society ni kwenda kuigua na kuona ari tuminengere atongoria atumia moneke makirwirira ite maruagirira atia ni cia marema ni tuonanie riu ningiri twamatwara bunge ri ni marahota kurugama magatindika biru nginya muthia ni mahota kuria kiuria na giacokio o hau noho tuguthi tugicenjagia andu meciria nikio gukora riu constituencies citu ri ta riu gwitu Murang'a ni tucagurite atumia eri etatu actually MPs twina MPs wa Maragwa twina wa Kigumo na wa Kandara atumia out of it mugwanja so no tuthi uguo tuongereire na tuongerera ri turona atumia acio thiini wa bunge na thiini wa maendeleo magikatia society igathie kihuahuaga igakinya hau riu Nyokabi arauga tuguthi uguo tukinye tutigage kurora Waithira na Njenga riu ni ndirarorwo njikirite rendi no we ndurorio ni uhoro wa thuti yo rirorwo ni mugambo uri ukuraramia haha tuthie tukinye handu society ambiririe kuroraga andu atongoria etige kuga atiriri Waithira ni megwitite atumia makarora makauga atiriri umuthi ri ndereti yuma mata muno kuri atongoria meguki no nigetha tukinye hau no nginya tuthie tugicoraga mbica tukonania mutumia no arugamirire cukuru mutumia no atuike DV mutumia no atuike county commissioner mutumia no atuike minister tuguthi uguo nginya society igetikira atiriri tutindaga tukirora mutumia tutitige kumurora kuma ha gucoka na thi tutimurore kuma ha gucoka na iguru atiriri Njenga census ile roimira mheshimiwa females counted mara 50.5% both mwaka uyu 2019 na 2009 riu ri ici tite mugioera na moyo totagukira mari 24,014,716 acio ni atumia Njenga nao arume mari 1,23,548 intersex of course yakire 1,524 ngeuria tiriri taru ngirora mheshimiwa Nyokabi ri kuri already atumia riu maraina ndaci haria mena meciria mate kugakorwo ni kwina president ni gakorwo deputy tukiradikia mohoro no keuria tiriri ona kuro ite icio ni iraitirwo matari gutire mundu haria mahiga kana wakuria gatumbu kana mwimuto kana gwitu kamenda ni maita maingi gukorwo no atumia aria mahotete gukorwo mari ite-ini metagwo a Nyairobi no mari getha ite ici irero cikiro thiini wa gatiba Nyokabi na reke ngwire kiuria kiu ni turagio muno tondu na tugietha watho wa tuthandu guo no guo turagio na nikio twendaga watho ucenjie tondu tariu watho uyu turacaria wa opposite gender rule tutiraũcaria o guku iguru uyu wa county government already BBI committee no ya Haji ni metikirite ati riu tugithie county governor na deputy governor makoro matari amwe omwe akoro mwe ni muthuri ucio ngiakora ari mutimia no turenda watho uyu uthie nginya PTA uthie nginya thoko-ini uthie nginya kahua-ini uthie nginya gwa cai ati kundu guothe twathura chairman gite kiu ona kanitha-ini twathura chairman gite kiu kingi tugathura mutimia nigetha atimia na athuri makoro magitongoria hamwe koguo tutirarora na guku iguru turarora ethie nginya thi riu ta kuria gwitu ni guthuragwo committee ya broti committee ya thoko committee ya village council committee ya ward committee ya tariu thoko nyingi ni ile committee very strong committee icio ciothe haria hothe twathura chairman hau hangi tugathura vice chair utari mutimia twathura chairman mutimia tugagithura vice chair utakiri wa mwena omwe no reke ngwire haha naho twiragwo ati ha atimia na aria mathomu aya mari Nyairobi tariu bunge ona niguo Kaluma matwiraga na ngona mari andu very unfair Kaluma ni wakiri riu ri nie ndi wakiri riu Kaluma ri urenda mama mbogo ke haha mucire nake we uri mundu wa boda we urajuria ka nie ndi wakiri riu koguo athuri makarehe athuri aria thomu no ithu atimia tuthii tugire atimia aria matari athomu moke macire na athuri athomu nona riu argument na ndira make any sense athuri athomu magucire na atimia athomu tondu riri guku bunge gukaga macira motongoria na ni matari wona mamu witu agithomithia
ni athomithagie ni Nyokabi ngamuteithia na ni Nyokabi ngeka maundu mbega kuruga maria wekite. Generation ya mami nire maundu yekite na generation ya mami tari weingi ni makinyite secondary aingi magakinya kirathi kiiganona uguo. Generation itu ni matutwarite university na ithuere generation ile tufatire guko tugikuria atimia magathie magikuraga. Koguo riu nie ngiaria na tutimenyaga ni ha ndiga gutwika mutimia wa gicagi ngatwika riu wa Nairobi tondu ni ungiuka gwitu ugukora ngitaha mayo uri andu marataha mayo ugukora ngietha ngu ngiatura ugugita tiga riu nere withu turi akibaki gwitu mai ni twekereirwo uthaya andu aria matekereirwo mai ri ni ndugugita mayo ma ukimako no riu gwitu ithuere andu uthaya ri ithu uthaya tutiriraga muno ithu thaya turi thitima mithiete nginya njiga ni turi thirami turi na niguo turora atongoria othe mahaneta mutongoria ucio twari nake mugathe Mwai wa Kibaki andu mathondeke constituency ciao no riu ungithie tari gukeranga nyeni uria nyeni ikerangagwo ndiatenie tondu ndi muthomu ati tondu ndi wakiri ati ciakwa ngukeranga uria nyeni ikerangagwo uria nyama irugagwo uria ngima irugagwo uria cai irugagwo no kuruga ni ngakiriria biu ngagikira maguta mathaa mana na ngakaranga na ngakima ngekira tumarigo guo na muhika gwitu tukimaga na nyeni citao muhika ngekira muhika ngakima ndarikia kuruta wira ucio ri rucio bunge geikara ri ngakioya katiba ngagithie bunge riu ni handati twika mutimia wa Nairobi na wai ndirarugaga ngima uria ngima irugagwo debate ici na ithu ni turacirega atimia ni atimia ka mutimia ni muthomu ka ti muthomu nigetha riri tutige haro ici itari na kuria iri cia atimia riu atwika ati ite ici ni cia atimia Nairobi ite ici cioka watho wa 2/3 woka ni wa atimia othe tariu tukirwa haro cia micii gender based violence gutire kofi ya Kileleshwa kana kofi ya Karen na kofi ya Kibira na kofi ya Gwitu Nyeri kofi ni kofi ati uri Karen ndana igwa ruo ruingi akwa ruo kofi ni kofi koguo riu tukirwira maundu maya reke atimia tutige kuhingicwo gutire mundu ufatire kuhurwo gender based violence ni njuru kana iri Karen kana iri gicagi kana iri itura ririku gutire akorwo ni kunyita ciana umenye ciana kuri micii mitongu bado ciana no inyitagwo kuri micii ri na ciana no inyitagwo kunyita andu matakinyite miaka 18 macio no mahitia kia hinya macio no mahitia kani Nyeri kani Kiambu kani Murang'a kani Mombatha kani Isiolo akorwo ni mbeca cia atimia women economic empowerment mathina maria mena atimia itu kuria Nyeri uria tari wa mami macokanagiria mbeca ciao kiama-ini magathomithia ciana ciao ona ho mabena uguo tungitate na kiama na ngumbato na riu ni marika mweretho okamweretho na gakiria tuothe no tumaundu twega tari wona gwitu nigetha micii itu andu meherie nyeki ni gitate kieheririe nyumba cia nyeki ya cucu makinyitana makieheria nyumba cia nyeki kuingata igunyo ko riu ri oguo atimia acio mareka ri no oguo atimia Busia no oguo atimia akuria kungi mangienda gwika koguo riu ithu tukirwira maundu ma atimia tutirenda gwitikiria tumaundu tu division tu atimia aria mari national marwire national aria mari county marwire county aria mari gicagi marwire gicagi mutimia wothe acarie space yake na freedom yake na gutire ngurani na athuri matigatuhingice uguo nderaga Kaluma agikorwo haha hatikareire mundu wa boda ndugakiuge nani ati we riu urehe mama mboga riu nigetha ati mucire uguo it is very unfair if we are a graduate conversation is a graduate conversation if it is an elite conversation it is an elite conversation na nijui hali atimia marahura ni ka debate kau atimia gwetha utongoria power ni power kana ena muthuri ka ena mutimia gutire uri utarenda power koguo nacio matige kuhurwo ni mareko methe kanya haria maretha kanya na ona just take here ona ore ite icire cia special hari handu hangi turauga andu matigaikarira makiria ma miaka 10 nigetha ikirehe atimia ithu taruke kia women rep gathira turenda giki gia women rep githire na miaka 20 no riu wathurwo women rep rita rimwe maita meri ri andu karugame women rep ringi riu ni ugukorwo nawe ni urarehe jamu gite-ini kibataire kurehe atimia after 2 terms you should get out of the seat ona tigete kienyewe but these holders riu ya othe mari women rep term ya keri matikarugame women rep riu acio ni makinyite miaka ya gwetha gite kingi kung'ang'anira gite kingi but constitutionally 20 years heida kemo twabe tuthie kundu